Ucenjia wa rĩera ũrĩa ũcũngĩrĩirie mogarũrũku imera-inĩ itiganĩte nĩ ũmwe wa marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria unyihu wa mbura mĩena ya Ugoti Marega gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Igembe ya mũhuro kaunti-inĩ ya Meru. Na rĩu thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya maĩ nĩ ĩrehete kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Ũũ nĩ thutha wa rũhonge rwa ũrĩmi wa maĩ kũrugũria tabarĩra ya ciringi mirioni 310.8 iria igũtangĩkĩra eka 800 mĩciĩ 800 arĩo ĩkũgunĩka na gũtigĩrĩra kwĩna irio cia kũigana. Sisi tunafurahia za county government wakati ambapo national government inaleta development. Sisi as a county government, sababu maneno ya maji ni devolved function, tutaweza kusupplement, tutaweza kuleta zile pipes ambazo zitatakikana. This area has never had a major irrigation project for a long time. It has never had a irrigation, and that's why after doing our feasibility study, is one of the area that was picked that has a potential. And as you can see, people in this area are doing a lot of bananas. Haya maeneo hajakuwa na maji ya kutosha ya kunywa na ya kulima tangu tupate uhuru 1963. Igongona-inĩ rĩa kũrugũria tabarĩra ĩno, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa maĩ Ephantus Kimotho nĩ ugĩte ũyũ nĩ ũndũ ningĩ gũtiria mĩena ĩno kumana na moritũ marĩa maraumana na ũcenjia wa rĩera na oho gwetha njĩra ingĩ cia ũrĩmi. Farmers are able to understand the importance of what we call operation and maintenance. They're also able to understand the which crops they're supposed to grow so that they can have a maximum benefit. Naomba tu watu wetu waweze kuchukua jukumu lao kutumia hii mradi na hii maji waweze kufanya ukulima wa mahindi, wa avocado, wa bananas, ndio iweze kuwasaidia. Kũringana na Minister wa maĩ Eric Muga, tabarĩra ĩno ĩrĩgĩrĩirwo kũrĩka mweri-inĩ wa Julai mwaka-inĩ wa 2027. Tuko na mahindi, tuko na kahawa ambayo inalimwa hapa kwa sababu tumekuwa pia na walimu wa kahawa, na tukiwapa maji tutakuwa tumerahisisha biashara yao ya ukulima. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rĩakwa nĩ Mubi wa Chege.